Mweri-inĩ wa Dithemba nĩrĩo mambura ma thigũkũ mambagĩrĩria, na kuona thigũkũ nyingĩ andũ nĩmakoragwo makiumagara gũkũngũĩra na endwa ao mambura-inĩ maya, mĩtino ya barabara nĩyongererekaga ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũndũ ũyũ nĩũcũngagĩrĩria kũgĩe na mĩtino mĩingĩ ya barabara, ĩrĩa kaingĩ ĩkuruhanagia atwarithia a nduthi, kuona nduthi nĩcio itongoretie harĩ kũhanĩka kwa mĩtino ya barabara. Na kuona rĩu no mĩeri ĩrĩ ĩtigarĩte nĩguo tũingĩre mambura-inĩ ma thigũkũ, rũhonge rwa NTSA nĩ rwambĩrĩirie kambĩini ya gũthomithia atwarithia a nduthi magĩe na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino mĩingĩ ĩrĩa kaingĩ ĩyumĩragia mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩratabanio nĩ rũhonge rwa NTSA na kambuni ya kamarĩ ya Pakakumi mambĩrĩirie mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa atwarithia a nduthi matarĩtwo maũndũ matiganĩte harĩ kwĩgitĩra o hamwe na athii nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ iria irehagwo nĩ mĩtino ya barabara, ũndũ ũrĩa marongoreirie gũthomithia atwarithia a nduthi othe bũrũri-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NTSA mwena wa Eldoret Isaac Bitok, atwarithia a nduthi 1200 nĩ makuaga nĩ mĩtino ya barabara. Statistics ya accidents wenye wana lead ni watu ya bodaboda followed by pedestrians. Hiyo ni mzuri. Kama saa hii tumepoteza wana bodaboda zaidi ya 1200. Imagine. Humphrey Njirũ kuma kambuni ya Pakakumi nĩahinyĩrĩirie atĩ marĩ na matanya ma gũkinyĩra atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ciothe kũrĩa matugĩte atwarithia a nduthi na indo ngũrani. Tunahimiza public about road safety. Road safety ni concerted effort ya kila mtu. Wewe ukipanda bodaboda ensure uko na helmet yako, na pia mtu wa bodaboda anazingatia sheria ya barabara. Mĩario-inĩ yake mũtongoria wa kĩama kĩa atwarithia a nduthi mwena wa Huruma George Ndiva nĩorĩtie atwarithia a nduthi marũmagĩrĩre mawatho barabara-inĩ. Watu wale wa pikipiki waheshimu magari za watu, sio kugonga gari na kutoroka, kwa sababu wanajua ina value kubwa, natoroka na vile vile, ati ukigonga gari mnajisanya mkiwa wengi, mnatishia wale magari kuwatoa. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba amani ikuwe ni muhimu na kila mtu aweze kuwajibika kivyake. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.